Muriega. Mwathani agocwo. Nie ta miaka mingi muno ti ndakorwo ndi nja mathaa ta maya. Gwakwa hingaga 6:30 oro ngĩngĩta ngĩhingũra no nĩ tondũ wa mwana ũyũ nĩkĩo ndĩ gũkũ na nĩ njoketie ngatho mũno Kairũ nĩ gĩtĩo kĩu. Tuge kaũndũ kanini tu kana gaka ndatigĩirwo nĩ mami wao kena mĩeri 6 akongithirie akĩnjĩra arutaga tata akĩnjĩra anti oya mwana ũyũ ũrere nĩ ndacoka cukuru na nĩguo ndekire ngĩrera Kairũ ndigũthiĩ mũno hanene ndĩ mũreri mũno ndahota kwambia kũrĩa na Kairũ agĩthoma na agĩthoma wega tũnyitanĩire na my sisters agĩthoma cukuru ya goro ndathomire cukuru ya Republic na ndĩ na andũ a ndĩia megũkũ moyo ũguo na akĩhĩtũka agĩthiĩ cukuru Gatũndũ Mũrũria Boys no athiĩ Kũng'oria Boys akiona ai no ndĩrathomithio akĩamba akĩgwa thĩ hanini tondũ kĩgerio gĩake ndecirĩtie ekũgĩa B+ kana A tondũ arĩ mũndũ mũgĩ ndanyiũkĩirie ĩyo no ĩrĩa anyinũkĩirie no ndacokeirie Ngai ngatho tondũ nĩ kũrĩ andũ matakinyĩtie ĩyo Kairũ arĩ nayo na koguo ngĩkena mũno na akiuga nĩ ngũthoma ĩyo program ya maĩ atigarĩtie mĩeri 2 tu arĩkie agĩũka na mbara yona mũndũ ngĩti-inĩ ngĩũria Mwathani rĩu ngwĩka atĩa ngĩmũria ndĩmũtaga Kairũ witũ tarĩ kĩ akĩnjĩra reke nyingĩre anyuaga cai akĩnjĩra niĩ ndigũthoma rĩngĩ ngĩmũria Mwathani na kĩgerio nĩ kĩrĩhe na maũndũ mothe ambonywaga cai twarie akonya na hau kũnyuaga cai na niĩ ngĩthiĩ bedroom ngĩhoya na ngĩrĩra maithori maingĩ mũno ngĩũria mwana ũyũ nĩ ũrandũraga njĩraga Kairũ nĩ ũkarũgamia mũciĩ ũyũ witũ no njoyaga atĩ ithuĩ tũtigũcoka kũrĩa thĩna rĩngĩ nĩaiga ndegũthoma akĩruta thimũ yake Kairũ ĩha thimũ akĩnjĩra kũruta wĩra na thimũ ĩno cũcũ na ũhoere thimũ ĩno nĩ ĩkũhe mbeca nyingĩ ngĩmwĩra hiya nĩ wega nĩ ũkũhe mbeca nyingĩ no eka ũguo ĩ wambe ũthiĩ ũrĩkie ũgĩe na tũcertificate twĩrĩ ũkorwo wĩna ka form 4 ũkorwo wĩna kau na kau nĩ kũranjĩra nĩ ũgwĩka rĩ wĩke tũciagianire mũno ti mũremi akekũrema rĩu na ndiona akĩrema rĩrĩa e mũkũrũ nĩ etĩkĩrire agĩcoka na agĩthoma reke ngĩmwĩre ndĩ cũcũ mũkenu nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa Kairũ nĩ ũheithĩtie gĩtĩo na gwitũ rĩu na ndĩaire ciko wakwa nĩima gũkũ nĩ gũthiĩ athire tondũ ikangitengera rĩtwa rĩaku nĩ rĩorire rĩu ndiĩtagwo nyina wa Cikũ njĩtagwo cũcũ wa Kairũ ona twara ngĩhĩtũka ũguo cũcũ wa Kairũ ũrĩa wĩkaga mathako nĩ ngenete ndĩ mũkenu mũno mũno no ũndũ ngũhoya pastors ndamũthaitha mwana mũmũhoere ndakanaime wega-inĩ wa Ngai ũcio tũmũrerete naguo ona rĩu atĩ nĩ ekũgĩa na tũbeca ecirie no acendũke na hau ũi ndamũthaitha ndĩ mbere ya Ngai mũtikarege mwana ũyũ wakwa ore gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno gĩakwa ndirĩ kahĩndĩ wa kana kamwe gairĩtu na rĩu kana gaka hĩ ndĩra sister yake ciroka haha ekũnyita ndikagwĩte ũgacirũ ekũtire na cũcũ wake haya ndũkagwĩte kairĩtu gaka onako no kamũirĩtu ũcio wakwa ũnyitaga tata ona gwakĩnjĩra cũcũ na gakanderera ndĩmareraga marĩ erĩ na aka nĩ kandeithagia mũno tondũ rĩrĩa kaima cukuru ndĩkeraga thiĩ nyũmba ũhate thiĩ nyũmba ũkere nyeni na nĩ njoketie ngatho mũno na nĩndatena mũno ndona Kairũ anyitĩrĩirwo nĩ arata aingĩ ũũ na family itũ nĩ ĩno rĩu ĩno tumuona haha nacio mathi this is my family ndona Kairũ ena arata aingĩ mũno na arata gĩtĩo na arata bata ndera Ngai nĩ thengio na ndacokia ngatho mũno mũno na mũtũre gwĩkaga maũndũ mega
tondu na inyurira mwako no ndu wa bata Ngai nĩakamũkĩrĩra na nĩ thengiũ mũno Ngai amũrathime. Mũrĩega tigai mũboeko mũrĩega ndĩmũhe kamiti mũkene njĩtagwo dada Sara kana nyina wa Njũgũna na nyina wa Waithĩra na nĩtũkire gũsupport Kairũ warĩwe mũrata witũ ũmwe wa gĩkundi gitũ arĩa mehoteka gũteithania ciana ciakwa itinoka Waithĩra na Njũgũna nĩmatũmire gwa Cũwe tambe tukaithio na mbere. Asifiwe Bwana. Njĩtagwo pastor. Atĩ nĩndeka atĩa? Atĩ nĩndeka atĩa? Ngai nginya inyuĩ. Mũrĩega rĩngĩ hama rĩtwa njĩtagwo Madarena. Nĩwarĩkia DJ kũng'orangoria gĩthi ciarĩra-inĩ ũguo ciara-inĩ nĩ ũguo mũtumia ũyũ nĩwe wĩtagwo Warigia mũtikĩmũĩ nĩmũmũĩ ciana ici njuge nĩ ciana mathaa tarĩ ho nĩgĩkĩra tũmotheke ngũhũre mbere ya tungatĩri maraugire tondũ mena matarĩ nĩ marabatara ũ tata tĩtihega niĩ ngĩrĩ tata wao na mũthenya wa ũmũthĩ twakiuga tũke tũnyitĩrĩre kairĩtu gaka gegwĩtwo Kairũ akauga muoyo mũrathime inyuĩ mũkĩte tũkenanĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrĩega hwaĩ-inĩ mwega niĩ njĩtagwo Gacaru na thengio-inĩ mũka. Mũrĩega niĩ ngĩatwo Mangĩ na nĩngenetio mũno nĩ wendo wanyu nĩ ũgũka gũsapoti wa Kairũ thengiũ mũno. Mũrĩega njĩtagwo Shikira kana rĩa gĩbandĩ njĩtagwo Wambui wa Wanjikũ. Mũrĩega njĩtagwo Wambui kana God of Fear mũirũ wa dada Sara. Amen. Mũrĩega ira njĩtagwo wa Kevin kana Amen. Mũrĩega Mũno. praise God. Amen. Njĩtagwo wa Kũmũca. I'm coming. Thank you. Mũrĩega njĩtagwo wa Kĩrega. Thank you. Mũrĩega nĩ kwega Cũgu. njĩtagwo Wanjũgũ kana Cũgũ. Thank you. God is good God the time. and all the time. God is good. Njĩtagwo Mbaire. Thank you. Rĩu akĩtuga kwĩ family ya main ya Wakairũ. Sikona okaha gũithia wona nĩ kamera. Mũrĩega rĩngĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Kairũ na mũthĩ tondũ nĩ birthday ya mami ndoka tata ndakaiye keki no ndanoka na gĩbeti Mũraruma nĩ mũici wa Wanjikũ. no ĩndo kugĩte nĩ egũkua Nĩ wĩkĩrire gakĩrĩa. Hera. Hathũkũ. athire na njoki na ũrĩa kĩama na gũkũ thutha Thikũ cia thigara. Mũrũme gwĩthura mũkanĩtia thigara wa Kairũ. Mũrũme nĩ athi kũnyua thigara na niĩ nĩ niĩ kwaria handũ ha thoni. Nĩ niĩ mwaria wa mũciĩ na nĩ tũkoretwo na Kairũ almost ania nao na nĩ tũthiĩte wega, it's a good progress. Online ya nenda tũhĩtania maingĩ no nĩ twarĩire kĩrĩko ona Sara na Wakairũ mangĩkahĩtania Wawerũ na Kairũ gũtirĩ tũkahĩtania na ona cũcũ nĩ oĩ ũguo na nĩ twagĩire ũrata na nĩkĩo tũkire kũmũ-support. Congratulations nĩ 1 year aingĩtwo 1 year tũtirĩkaine bado no we wĩkaine ũgacinda andũ matũrĩte kuo koguo ũthiĩ na mbere na grace ĩyo na favor ĩyo na makĩria ũthiĩ na mbere na kwĩnyihĩria Ngai tondũ wabararagia andũ. Koguo nĩ ngwĩta timu yakwa matwekĩra mokire nakĩo nĩgetha kiuge ũguo ngĩ tũkwambia he mũtungatĩri nĩ tũmũhete sadaka nyingĩ nĩ mũkuona ena nginya gathuti kerũ na gacati kega mũno ka black. Na mũtikamweke nĩ waigua twaheana mbia mũkahũra makobi. Pastor Kinoru nĩ ahe wa Kairũ kana Lucia ciringi 30. Wapi makobi?
Pastor anataka muhothi mwega. Ale muhothi na ng'ondu. Oka. Awakira goka yoka haraka. Oka Kevin. Kama darena niko gapie ga group ino gikara hau. Eka tirata kaga thiko ici. Eka tora ko inange. Niko kamein reu mucio uyu. Wa Kevin ni atuhe 10,000 wapi makofi. Karia. Ndemona kama ndere haga. Oka godofia mundu wakwa. Aya, uri otumite ni abioke, uri otumite abokage. Oyo tagwo Godofia ni atuhe shilingi 10,000 makofi. Aya, o ni Shifira ni atuhe 15,000 wapi makofi. Aya, mono gigo tumete okay, tafadhali. Aya, mada ina ni mugeni. Ni arutetwo mutondo-ini munene muno wa Kairo, ogwo ngiatuika mugeni no akwahitetie. Oyo etagwo wakomosa 3,000 wapi makofi. Wa Dorokasi 2,000 makofi. Oyo etagwo Matha shilingi 15,000 wapi makofi. Ona kene baye 3,000. Oyo niwe sponsor wa gikundi giki. Ena kashi ya 5,000 abonyite. M-Pesa ena 25. Owo ni akohe shilingi 30 wapi makofi. Oyo tagwo Sogo ni atohe 5,000. Thank you. Aya warigia ni twetereire. Ndeziro no ndahuhu. Warigia na atohe 7,000. Thank you. Leo sikona zora expecting yewe kama nene. Nigetha sikona ni amuhe shilingi 10,000. Kayora ya sema mwanyu aziko. Kayora ya pesa sema mwanyu. Right. Kama ndio ndo nitania, ndio kia handu harata. Murega. Ni gwaria handu harata. Juge kuingira industry ya acting ni Kairo anyitire guoko. Niwe wajirire okatugota gusota. Na nikio njukite kumusupport na nindamutumira AC. Ndamutumira 20. Yes. Leo ni nani yele? Nebora menya economy ni njuru ithoyo. Atesa. Ai. Não gutire na pesa. Não gutire. Leo ndamwe kindu kinini tondu nituthiete thabari njega nake. Tigane pesa gutare ndingi amuhenyi gaingi tondu nituteithanitie muno na nituguranagira nginya gathoto uguo. God bless you. Na thank you for support Lucia. God bless you so much. No thie kuraihu muno. Amen. Haya. Nake dada Sara kiongozi mwenye timu ni ana shilingi 100,000. Wapi makofi? Sasa ona ndio konyikeria. Sasa wina hamu kuri muthi. Oria gwikite thiko ici ni mona ndiracera na nene na tongoria. Ogwo. Dio ngenda ta president Tomithi. Ogwo gifeti kiri oho next week part 1 to State House. Go ahead, President. Wow. Wapi makofi? Wakirega na hana ngiri ya kanyanya wakaji 1,500. O ngiri yake 5,000. Wakirega nyaga ya tondu one na ruracio mbele yake na ni mwe uri arukarire. Ai nema wakirega na ruracio. Oka wakirega. Aterere. Kai wakirega okane ne hoside Madarena. Ni mwe wakirega. Yetu ikarede ena ruracio leo ni angeria ngai amurathime ucio ngitanoka tiwatimia dada Sara kana ro tariho ni egutumanite. God bless you. Haya dada Sara tunikara thĩ ukagũria kĩrĩa kĩa mũico
irio ni yathirire bado yo haya no problem. Wapi makofi ya timu ya dada Sara? Wapi makofi? Wapi makofi ya wa chairman Ben Gedhae? Wapi makofi ya Karango wa Moraya? Haya, wapi makofi ya Lebanon Maina wao TZ? Haya, internet ando ciake kwenda gwita andu megwitwo Kiharu Technical College ni makinya